kwenda kwa thirikari ire goka yuge ndikenda makiria kuneana makiria ma 15% gego ndo makiuria hena uru uri kukuga 35 tona niguo wega na no wega ikiro watho-ini hi utaguciriria andu wega kota kwendera andu wega makoro mari sawa no na turauga ni twarie ndeto ciama okay tondu ndiuwe waciarirwo mwaka uri ukorwo wakorera ng'aragu twaciaritwo kwari ng'aragu yetagwo ya kilo 1970 ndiarikuo warikuo ndi ng'aragu gwekaga uguo ciana cietia nyina irio ri akahagira keja keirigo kahea waigire ciana ikoria irio itiri irahea kahinywo kerwo bado cikaikara thaithatu gikahinywo bado thainya ciana igachunga muthenya ugekate watuka yau ni ndiraregana naho tari uri ni ndaigwa gukirwo ati horo ni ukurehe mbeca cia basari gikuyu-ini ithuiri mwaka ucio urahitukire wa 2019 2020 wajagiria July 1 riu tumweri wa keri riu ni mieri 8 kuma financial year yajiririe twaheirwo milioni 137 mbeca icio itiri cioka cia basari cia CDF ona nduru twatigaria mieri yo mwaka uthire riu tuthii ninge mwaka ni twathondeka budget ingi mbeca icio itiri cioka ciana cie mucii ciana iria tuthomithie cia university cie mucii ciana cia secondary ciri mucii bia icio bururi nduri na mbeca itiri rarire sun treasury tondu kuria gutiri kindu ikombe okay no twi ha tukira andu aitu atirire ndi tubangite maundu wega muno mbeca ciongererwo nigetha nginya basari yongereke no ciana ciemo cie mucii ni hau niho ndiraregana naho ngauga atirire ni ndarora ri ni twambe tuoe mbeca iria ciehoi twambe tucokie ciana cukuru tutige bari ya ngeka ya kwirira mundu twambe turore atiriri bururi u hari ukinyite na economy uri hiana ri maundu macio turauga ni tugeka ri ni makahotekeka ni hau no ndi gacuri ru ndakwira ni ndira ciana cie mucii thomithagia ndire kindu ringi mahe na ni mieri 8 kuma riria twahitukirie budget tugikira million 137 mundu gwitoka curi turore ngaboti ge gavana bekereria ndiki na ni ndare ko riki kauga atiriri maundu maya mothe ni twike na BBI ni njega ina maundu mega na i maundu takuiguithania namo okay tutugite atiriri ni reho kindu gitagwo multiple question gachuri ni uthiaga mohikiri ugakora gitu gitagwo buffet wakora hena ngurwe na nduriaga ngurwe ukoya nguku na mburi ugatagarara riu rero atiriri buffet no gitagwo BBI ri uria indo cio ono ko nduriaga ngurwe ri ko ndukwenda ngurwe utige ciothe utigane na buffet we umerie kana ko ni ukwenda uria kindu gio tugaga ciuria ici thonde ku ciuria 5 kana 6 kiuria kia devolution giuke kiuria kia co expert executive giuke kiuria kia judiciary giuke kiuria kira kingi giuke ciuria 3 kana 5 nigetha ici 35% ri tuge ici ni njega reke tuthie tuhitukie okay twerwo ni uhoro wa kuongerera abunge ri turania atiriri bururi u witu ri turenda kuongerera abunge na mubunge umwe kumu maintain gacure mwaka umwe ni million 55 million tweyuria atiriri nditano ejurie ndiraigwa gukirwo tukene constituency ni ciongereirwo nyiri tutingikena nayo 2 point ya uhautwira tondu kieni ni 52% ya nyiri na ile population nene muno ndinagayo Kenya let me make my point. Make your point together. You will have your time. And you see me, I'm quiet. I let you speak. Make your point. Yeah, let me make my point. Na ugatirire mathira ri ndinagayo kieni ri ndinagayo ni ukone ndiroragio kono twaikarithio ni ndingiuga gukirietwo constituency jeru nasha ni ndingiacoka one man one vote tugia atiriri bia ni cigirirwo ha cia basari ikoragwo 30 billion igayo by the number of Kenyans times and whatever mathira ngorwo ndi mubunge kuongerugamirira andu a mathira no kigina giakwa gia CDF ni maita maigana meri handu hanie kuhe ninge mushara wongerere mundu ungi na mbeca icio nicio ingiateithiriria oko ni ruiruri yagirwo ni kuma constituency icio yongererwo mbeca nginya maita maigana tondu mbeca ici gacuriri cia CDF ni 30 billion ona tuongerera constituency to no cio ikugayo ikoragwo ri 2.5%
bia ciakwa cia mathira nĩ kũnyihanyia cithie Ruiru na tayari ciakwa nĩ nini riu ni ndingiraugire okorwo nĩ twaikarire thĩ twaranĩrie tuge atĩrĩrĩ handũ ha kuongerera constituency rĩ reke tũrore constituency wĩigana wa andũ ũrĩa wĩigana yongererwo indo ciganaine na andũ arĩkũ acio Gacũrĩ Kenya mbegwĩre ũndũ ũmwe Mheshimiwa aroiga nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma one ambĩrĩria na kuga atĩ ciana ciĩ mũciĩ ũhoro ũcio ndũrĩ handũ ũranyitanĩra na ũrĩa tũraria ũhoro wa minimum 35%. Aikorwo mena thĩna niĩ tarĩu hau I'm not qualified kuga kana nĩ matũmĩirwo mbeca kana matitũmĩirwo no ndanatwĩra kana nĩ arona itigũka nwanyita akorwo nĩ gũcererwo it is normal nĩ maita maingĩ mũno twanacerithĩrio mbeca ona cia counties rĩu no ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici tarĩu nĩoiga wega atĩ mbeca cigairwo kũringana na one man one vote ũingĩ wa andũ angĩoya ũguo rĩ mbeca cingiuma constituency iria ingĩ ciothe ciũke Nairobi na ciũke Kiambu. That is not the intention ya nyamũ ĩno gĩtwo BBI. Itaikiongererwo rĩ nĩ ciongereirwo niĩ ndathire mbunge twĩ 190 no ririkana 210 rĩu nĩ 290 cikiongererwo ite 80 gũkũ raigua kũrerwo Ruiru gwa Kĩng'ararĩ kwenda kura 210 na mũmbunge wa Ijara Duale ena kura 40. Where is it fairness ya hau eha nĩ uranyita na kura nĩ ĩmwe kũrĩa bunge ucoke woiga atĩ kuongererwo gĩtĩ kĩa bunge tutihota kũrĩ harĩ gĩtĩ kĩa bunge gĩũkaga na milioni 100 cia CDF ũrĩa niĩ njũĩrĩa ndarĩ mũmbunge nĩma tondũ ndarĩ mũmbunge wa Juja Ruiru na Thika tuonaga 110 inyitanĩtie icio ithatũ rĩrĩa iratuyagirwo ithatũ nĩguo ciũke na ita ici 290 twaheirwo 110 each constituency. What does that mean? Ati o constituency ni yongererwo milioni 110 siri maita maigana maita matatu uria tuwi mucara wa bunge na andũ ya bunge na niĩ ndĩ mũmbunge AX mucara wa mũmbunge ũkoragwo milioni 1 hamwe na teithia yake ndirĩ ndaigua mũmbunge ũkuga mbeca icio itinio ĩtondũ nĩ maingĩhire mũno kana nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno andũ ame mathĩna maingĩ mũno nginya makwĩrutĩra mbeca mũhuko kũrĩha no ũhoro ũcio ndagire nĩ gũtũhinga maitho the facts of the matter mũmbunge mwerũ wa Ruiru agoka na milioni 100 cia CDF eheria mũcara wake akorwo arĩrĩhagĩrwo hau wa milioni 1 mweri mwaka nĩ milioni cigana 12 nĩguo eheria he milioni 100 hatirĩ milioni 88 ciatigwo gĩcagi rĩu ũhoro ũyũ ũngĩ tũraruta atĩ tũtingĩhotekeka nĩkĩ Moi agĩtũtiga atũtigire na budget ya 500 billion nĩma budget itũ mũthenya ni over 1.8 trillion the 3 trillion actually yes na kuga nĩ tũrandemwo nĩ kũhe on time rĩu rĩ ũcio nĩ mũbango wa thirikari kĩũria kĩarĩ mũbango wa thirikari ya iho ina branches ithatũ aya registrator arĩa mathondekaga budget ya thirikari na executive arĩa maarticulate policy area ya thirikari nĩma ndire ndiraigua mũndũ ũroria mbeca irarega gũthie basarĩ nĩkĩ ndire ndiraigua no tũranegenera gũkũ nja thirikari nĩ kũhara ĩharuĩ magĩtwĩre no kũhara gwa thirikari na gwĩkĩra minimum 35 rĩ ũhoro ũcio ũranyitanĩra ikiuria kĩarĩ rimwe cima kia multiple choice ugo mheshimiwa Rigathi boria atĩrĩrĩ where in the world Gachuri turekire nyamũ ĩyo 210 haha 2010 katiba ni ukuona ta tũngĩahotire gwĩka katiba twĩke multi choice arĩa andũ mekaga na nĩ heanĩte ngerekano ĩno kaingĩ ũngĩtũmwo mwahu wa marigo thoko ndũranyita wĩrwo ũke na mwahu ndio kana nĩ tũraigua na mwahu nĩ marigo kadhaa na no nginya wĩnũke namo ũgũthi harĩa thoko ũcarie ona ũgorwo hwainĩ nĩ hwainĩ marigo maingĩ nĩ mahoho no nginya ũcarie kĩ mwahu ũngĩka atĩa ũngĩcaria mwahu ũrĩa wĩna marigo maingĩ mega tarũ tuge atĩ tũtige gũtwara mbeca macinani atĩ tondũ nĩ ũreciria ciahota kwaga tũtiĩkĩre rĩu cikaga Gachuri twĩkĩre rĩu why we anticipating kai harĩ ũndũ mũhithe Gachuri atĩ mbeca ici nĩ irenda igatigwo Nairobi
tutige gathie Nairobi ni tukagairwo ci Nairobi kariki kahe handu he hahithe itondu ni ndiroiga atiriri kiria kingigiria twitikire gwikira 35% mundu wa Kiambu one ciringi 7,000 o mundu Lamu ni makeheo 14 o mundu taru mbeca ici assume riri mbeca ici ciothe ciahota kuoyo cithie cigwo vengi igaire ihure mubango na county uria development igekwo ithu tungikorwo tukunene muno na ciringi 2,000 o mundu aria ni ciringi 2,000 14 no tuturaiga matunywo turaiga ni maheo icio gutiri mundu mutunya na ndakuonia gutiri mundu withi wa mbeca iria marahetwo last time na ninge handu haha ri hena equalization fund ya na niwona ni ogererwo kuma 20 years to 30 years equalization ya kuhota ku balance counties icio mweshimiwa marataka kuwitwo mutigaire Gachagua ri ne murwa nyina na mweshimiwa he handu hakinyire tugitia mbeca cietagwo holding harmless cia guteithia county iria itangihota go finance maundu mao na nyamwiriko uhoro cio kirema ni kuhurwo ni equalization niranyita ukihurwo kithira recently Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mugathe na Mheshimiwa Raila Odinga makinyita na makigea na handshake nema formula ya koretwo o hindire nda gucenjio ino ya kugaya kigina igitwarwo senate yaikarire senate maita maigana hakwemerie na yathire senate maita mugwanja ria mugwanja niguo gwathire ora gwathire niranyita na kiria kiragiria ehitukeri ni tondu andu amwe ni mehitheirie aria angi nyamu ino yahitukagio niguo percentage area ya population ire enenanenhe formula ine ria ya teneri percentage ya population ya hetwo 45 proposal ria ciari hau ri ni thie 60% no gerora 60% no rehia netwo ri uri thiini wa proposed BBI ni hakuhi undu umwe ndika ni turaiguana taiguithania hindo nyamu yo yaremire niki akorwo ti siasa riu twirwo twikire haha na nie ndirenda gwitikania nake tondu riri aroiga ti njuru 35 turakirega cikirwo niki tuge ati ni tutigane na 35 tondu hali hatire multi choice urenda kunjira maitu na miaka yake 47 ni akahota kurugama hali eke multi choice ni taku kuligwe kwa multi twalegire gwika 2010 niki okay it is generally this way majority want it or they don't want it atiriri gacure kegori kiuria giki ugicokanĩria na kiukoda kuhutia riu ri njigua kuria aria meroragira mahenya ma barathi makiuga riu barathi ni ciumite the horses have bolted ni ciumite kime giki tuingirite county ta 15 16 ndego ni ciraikia kura cia Mount Kenya Tuesday Wednesday cigakorwo cigĩikia kura riu haria direct ino ikinyete ri ithiete kurora gukinya haria referendum iguka kiuria kiria ukuigwo mundu ayikuria riu we mubunge wa Mathira andu akuo Mathira kamera manyite mbaru kana marege andu a Mathira matieragwo neo maugaga marauga atiriri andu a Mathira matiri marathoma na ni makwenda guthoma na matikareherwo gacunji tu karia karerwo ni kukaramateithia mareherwo rio Mathira yetagwo Mathira ya githomo na andu itu ni mohegire na multiple choice andu itu ni makuhota tondu riri tuthuranaga tugathura president tugathura governor tugathura senator tugathura MP tugathura MC na gutiri mundu tukanagirwo kura ithathatũ mundu akahura na akainuka andu ni mohigire andu ni matige kuirwo andu ni mohigire ona mundu rejected votes kidogo no nini muno na iciagaga ona mundu utari muthomu ri ena gacucu gathomete ga kumwirorera iriana ona ara mathia wikia kura ri amatoe kwandika ni mandikagirwo na mundu okaga na mundu ria etikitie ndangimuhitiria mwaho wa irigo ni mwega gukanaguo no ngirora biu hari irigo ri wone heri mwe ndirumitwo ni nyoka ri na poison ri ndungeinuka nario tondu ni ri waria ni gukua na ni urona biu ni irume ni nyoka to ngerute yote toguo riu ri ino iratuika ndungiruta no ino riu ri yukite ri niguo twenda multiple nigetha irigo riu rirumitwo ni nyoka ukarutwo gekate ukehutia no ino kuratuika atiriri either uri mwaho othe kana utigane naguo niguo turabuga atiriri tugatwaranirie atiri undu munene na gutire bara kwi maundu mega me BBI ni na kuri maundu mangi mundu ena problem namo taru ithu andu anyiriri uhoro ci wa constitution mundu na gwake gutwira tondu bi gutire kindu tuonete tena andu anyandarwa okay okorwo andu aru no maguteithika andu a Mathira matinateithika na andu akeni matinateithika
andu akipepe botige gavana ndareka warie let's make one thing clear ndareka warie ndenda gu correct riri uhudu ni acokerete maita meri iyo wigi ati mathira anga ndiraheo nyiri ndiraheo ni madiraheo no ni hetwo besa double ohoro wa constituency uramirora na CDF nima haha tutiramirora na CDF turamirora maundu mothe gavana turarora maundu mothe we no kiaririe kia bundu ni kuumite ndeto cia nyiri rekenjaririe cia nyiri ndungiaririe andu a nyiri no nyinde mu Kenya na ndirathiruruka Kiambu ndirathiruruka kwi mu Kenya hari hari ngoiga atiriri gicunje kia Central Kenya nikio interest yakwa ndagika-ini ino na nikio gavana politics is local na nikio gavana atiriri tutige kuhingica na kumera atiriri ithui nyire ndugatwire uhoro wake waite na ninga kiuga ati mutikuheo giti no muri ahe beca Kenya me correct gavana ndeto cia nyiri ndungicimenya na nikio ri orokete ruringo warikia kwaria andu maragutigire rugia marethiera ndeto cia ori no niki propaganda ile mumezoea no ni propaganda ile mumenyerere okire kwira andu anyire mahetwo beca kwira andu propaganda ile botiga sore no nginya rekenjarie we must respect each other here no ndiraiga tuge atiriri turari nyiri ni ndirari uhoro wa nyiri ri ndirari uhoro wa nyiri tondu mubuge wa nyiri na gutire mundu ungigiria kwaria uhoro wa Garissa ni ndirari ndirari kuga atiriri haha aratinda agicoka ati matihetwo koguo uthukia urarakara niki ndauga andu anyire matihetwo constituency horera reke decide gavana akiarie ndiramuhe kahinda wetu okuheana order wetu okuheana hold on reke njuge atiriri horere kahora tuke muno nie ndi mubunge wa Nyeri gavana uria wale wa Kiambu ri ndangigiria njariria andu anyire gukwakiriria ndirariria andu anyire na ndi no iga matikariria oja gavana tiga kundugirira dina mbere Nyeri ti Kiambu kundugirira andu a Kiambu ndugirira andu a Nyeri dina mbere andu a Nyeri we nduri andu a Nyeri botige we nduri andu a Nyeri mureke horo wa guikagiria rume kanu oguo ri is not right mheshimiwa mureke ariki no hang on listen a minute just a minute if we want us to have order nikuhote gucoka no ura control debate ino ni Kabogo kano nikio riri horera uguo horete reke ndimuhe kanya hari utekuiguithania nake ri ndimukuhe kanya rauga atiriri dina mbere gavana rauga twarie tu horo wa 35% ni ndino igoguo BBI ri ina maundu maingi muno ithuĩ andu a Kieni na andu a Mathira twina problem na BBI andu a Kiambu marahirwo constituency icio ithuĩ gutire gĩtũ tũraheirwo ndũngĩũka ũguo gavana rokite Nyeri gutwira tutukie BBI na gutire kindu gitu kiriho na twaria haga twira tukire tutikaria ndeto cia Nyeri niĩ nĩ nithuri tũrĩa andũ Nyeri nĩ matikaria ndeto cia Nyeri nithuri tũrĩa andũ Nyeri abothikĩrĩrie tũrĩa andũ Nyeri niĩ ndino igo we matigũthurĩte na nikio ndakũhe kanya ga kwaria common sense ndũngĩhota kwĩra andũ ndũngĩhota kwĩra andũ ati turari uhoro wa constituency tutige kwaria uhoro wa beca constituency iroka na bia and that's my point governor rekerere constituency iroka na bia reke make point yake make point yo na nyitithania ate beca cio reke make point yake reke make point yake araria ndiramu interrupt twanona andu makura interview wenda akiaria ni ndiramu interrupt to ndiramuhe gitio ta mutongoria gitio tikonya tene ndirarĩrĩra auge uria arauga atiriri BBI ina maundu maingi point ile radio ni nyingi kwi point imwe redia ati kwina extra constituency itu andu anyire tutireka very good waigwa na tutingirwo tuiganire ni Kabogo to ndari na mandate ya kwaria o andu anyire kire gutuma maiganire ni ona ndingikwira uiganire ona mandate yake abuda nayo niki kiu ngiuga kiho ni ugukorwo uiganire ta mutongoria wa Nyeri na hii aikaria Nyeri na ndauga atiriri haha andu a Ruiru-ri handu ha kuheo abunge atuturi ni maheo mbeca maita maigana matatu nigetha mbeca icio ingirarihire mujumbe ri na mujumbe to mushara ni ari andu marutaga wira ofisi yake kwi mbeca cia operations kuri mbeca cia mishara kuri tribu athiaga ruraya mujumbe umwe thiini wa mwaka huthagira million 55 Ruiru kuongererwo MPA ri he mbeca milioni 110 iguthi hari abunge aciere mongererwo mbeca icio no ndauga atiriri king'arathi na mbere kwanderia andu a Ruiru othe okay kuri abunge ri ayo kura cigana
no oe mushara wa mundu uyu mbeca kuria constituency ya Ruiru ciheano maita maigana nigetha ona igua rakutanaga yori nigetha andu akenire nigetha andu akenire kendikie hang on a bit Gacuri kanile let him conclude conclude guhekanya just conclude go correspond na rere hang on a bit nigukuhekanya ndire qualified nigukuhekanya wa nyeri aga ko qualification ya kwa horo wa Ruiru nigukuhekanya double standard I will give you an opportunity to correspond meria ndirari haha ri muthikiriria na mwiroreri wa kiririmbi nugo kuga kana ndiraria wega kana ndiraria wega tikabogo wa gitau ndogo iti ndoge twiro ria tukwaria ndangijiro ria kwaria ndangijiro ria kwaria ni ngwaria ria ngwenda na ndangijiro ria ngwaria okay rekia ndirauga atiriri andu amathira nao maroro mamenye kire makuongererwo na wingi wao andu akieni maroro kieni ni 52% of Nyeri maroro na wingi wao kire magwika atia makuongererwo na niä Gacuri ni haria karekerekia Gacuri bereke ndugire areke finish let's finish we need to share this time finish show not yaku Kabogo rekia riu kire ngika riu ni kurekia ngirarekia point yaku yes exactly no rekia thia na mbere just finish your point no ndare katwari ko intimidate ya ndo mundu gwitwo Gacuri andu anie kuria nyumbite ri matirenda guka kwirwo ni mundu umete Kiambu wega wa BBI no we ni ukwenda kwira andu a Ruiru ni ndimerete ndu rwanjira Ruiru uranyona kuo mareherwo document mathome na matiguthomerwo ni mundu na marauga na marerwo matiga tanukirwo matiga tanukirwo mamerie mareko metanukirie macoke memererie tondu andu ni mathomire Gacuri no agua riu ni ndirauga atiriri andu agwitu no metereire mareherwo BBI ri ni maguthoma ni kwaraniria very good one kanini about a minute just a minute Gacuri you know you've given this guy a long time I've given you a long time about to say a few things that are the same oro wa kugate andu a Ruiru merwo marangirerwo kana marorerwo ni kingarari does he know the doctrine of representation no taxation without representation representation ya Nyeri na ya Ruiru ri ciganaine nake uguo roigate mbeca itige kuheo mubunge ri andu aria mahetwo ungigaya mbeca cia Nyeri na andu a Nyeri ri no gae cia Ruiru na andu a Ruiru ri equitable distribution ni uranyita kwi nyamu utangi compare ni uranyita haha turario horo wa kigina against wingi wa andu ni uranyita kigina against wingi wa andu regardless kana ni county kana ni constituency no kuga ndire no hotu wa guthie Nyeri ino ni Kenya I am free to go anywhere in the republic no ri andu amekite rire kegwire horo wa mari ni go create ma propaganda ni uraigua riu kuga ati Nyeri gutina heo gitiri kwina population igana ati Nyeri eke ni kiuria ndeto watu shokeri to na ki horo wa Nyeri ugayanie population ya Nyeri na constituency ria ciho wone o imweri ina andu igana kinyiroro hau wakinyira hau ri tucoke thutha wa ndeka imwe igiri tombe tuthomerwo matemo ma mohoro